Thibitari-inĩ nene ya Murang'a nĩkuo atatu aya marathie na mbere kwamũkĩra ũrigitani thutha wa gũtharĩkĩrwo na gutemangwo nĩ mũruti wao wa wĩra. Ndikarĩte ũguo rĩu ndĩ riko-inĩ ngĩruta iria riko rĩ, niĩ ndĩraiguire tarĩ ituura yanyita, kũigua tarĩ ituura yanyita ndĩrarigwo kaĩ ndĩ mũrwaru, koguo atema na banga na ndimenye, rĩu agĩthiĩ gũcokia gatatũ nĩguo ndĩregitire ũguo, niĩ ndĩrona kamweke ndĩrora. Mwanake uretwo Maina kuuma ituura ria Mũkangu Kĩharũ aratuĩka arutĩte wĩra mucii wa arwaru aya kwa ihinda rĩtanyihĩirie mĩaka 2. Hwaĩ-inĩ nĩtũramũkĩrire arwaru atatu arĩa marahũrĩtwo kwao mucii nĩ mũndũ moĩ moimĩte kuuma kũrĩa Tuuthu. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũramarigita augĩte matirĩ ũgwati-inĩ mũnene thutha wa kahĩĩ gũthĩnjwo. No kahĩĩ kau ka mĩaka 7 nĩkonekire kararĩ na tattooed next to the eye, ka review nĩ ophthalmology na gatuĩka gathiĩ theatre for gathiĩ gagacunjwo wega thĩinĩ wa theatre, na currently all of them they are in good condition. Gũkinyagia rĩu mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno ndarĩ araikio ngono, gũkũ andũ aya magĩkaĩra maabitha a borithi kũhĩka kũhĩtana nake nĩguo akinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Nginyagia rĩu atatu aya marathie na mbere kwamũkĩra ũrigiti gũkũ thibitari-inĩ ya Murang'a, nake mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno ndarĩ araikio ngono. Inooro TV kuuma thibitari-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.